Nĩ Kihuhukanio kinene kia rũhuho na rũkũngũ kĩrĩa kĩrahurutania mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ muthenya wa ira na gũtiga Kenya ingĩ magagaĩte kumana na hinya waruo ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria nduma muthenya. Kĩeha kĩnene nĩ kuona atĩ Muiritu umwe kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arakuire kumana na kihuhukanio gĩkĩ rĩrĩa arageragia gũthondeka irio ya TV yake, no kihuhukanio kĩramũhobanĩria na irio yake irahutia waya cia thitima ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ na kũmumithia hau. Na alipoenda kurekebisha aerial ya TV yake, kumbe upepo ilileta hitilafu ya stima, ikamkamata na ikamgonga, ikaweza kumuua. Na hiyo ilitokana na mambo ya upepo. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, kamishina wa gĩcigo gĩkĩ John Nditi nĩ ũrĩte mũingĩ gũkorwo gĩthema rĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩno. Wakati upepo kama hiyo bado kama itaendelea, baada ya kuharibu mambo ya aerial, ni vizuri wasikimbilie kuenda kutengeneza kabla wajasima stima. Nakuo gĩcigo-inĩ gĩa Kagio na Kĩrogo yaikaria gũkũ maraire nduma-inĩ kumana na rũhuho rũrĩa rũracũngĩrĩria kambuni ya KPLC kũihũria nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati makĩria kũhanĩka. Ona icigo-inĩ nyingĩ gũkũ Nairobi bandĩko cimenyithia barabara-inĩ nĩ iracuhũrirwo nĩ rũhuho rũrũ gũkũ aikaria gũkũ nao magĩtũngwo nĩ thĩna wa kwaga thitima. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtie Kenya gũkorwo meharĩirie kwamũkĩra huho ta icio ũmũthĩ na rũciũ, makiuga rũhuho rũrũ rũronania mbura nene ĩrĩa gũkorwo ĩkiura mweri-inĩ ũyũ icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nimwe ya hathara ĩrĩa irakorirwo gĩcũngĩrĩrio nĩ huho nene ĩrĩa irakorirwo ikĩonekana gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kenya makĩũria gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene kuona atĩ huho ici no igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Pangani kaunti-inĩ ya Nairobi, ĩtagwo Ngugi wa Gatua.